Mwikoiro umwe ni iketio ngono ni borithi thutha wa mburi 58 hamwe na ng'ombe 2 kuiywo itura-ini ria Furugutia. Thaa thita cia utuku ni gukire andu gwakwa, andu 8 na mambiria kubunja kiugũ kia mburi na mahota kuruta mburi 58 na ng'ombe 2. No ndaikio ni njugire mbu na andu aitura moka. Mburi icio ni ironekire barabara-ini ya kuma Nanyuki guthie Rumuruti uraihu wa kilomita 30 kuma kuria iraiyitwo. Ng'ombe iria iraiyitwo hamwe na mburi icio itionekete. Twahurira thigari, twahurira inspector Gitahi na respond na ihenya muto ni okire na thigari ciake na ngari na twahota kuvuata mburi icio na ng'ombe no tutokire twanyita mburi no ng'ombe tutinyitite. Ciumia 2 hituku ng'ondu 10 ni cierega kuiywo itura-ini ria Gado na igicoka ikioneka mwena wa Segera. Na kwa itura-ini ria Chuma muthuri wa miaka 92 ni erega kuragwo ni aici a mahiu na makiya mburi ciake 42. Aikari riu ni marakaira thirikari igacirithie ugitiri niguo matige guikara mari na guoya. Gladys Kigo, Inooro TV.